Hitine bukale kurira kwanse. Alafu rĩu arũme mwĩtwo hiti. No acio. Twathondeka. Nĩ tũrakĩkĩra remix. Yeah. Nĩ ti hiti. Nĩkĩ? Soga hiti tiaragia. Nĩcikurĩra irĩraga. Tũcokie ngatho. Augaga ndĩ mwega ona gĩthaka kĩania mbwe. Nĩguo. Guka njundo rĩu andũ thure cio nĩ arĩa makĩrĩ. Ũcio ona ti guka arĩ urĩta kuga atĩa great grandfather nĩkĩ? Nĩ ta arĩ guka wa baba. Yes. Ti guka witũ. Baba nyuka na guka baba. Arĩ guka wa baba witũ. Asa. Yes. Ucio niwe ndakorire. Yes, he was not my grandfather. He was my great grandfather. Kugo ndari guka witũ no twakimwita guka. Agĩtwo atĩ nĩ tore tu. Ana tumai tu. Tawikata. Niki, why are you confused? I mean I met my guka Fafa wanyu. Yes. Okay. Fafa wanyu ni guka. I met him. Tata wanyu to kwatha. What do you mean? Urera kireki eta kwatha. Tata siku. Tata siku tutumira utwire when I not is possible. It is very no, it is not. It is. What do you mean it's not? Guka Fafa wanyu. Yes. And he lived a very long. No, what do you mean? Kawai karamu. Aya Doria ndo atuokorire nao. No, ni no jire Fafa. No. No ti guka Fafa. Fafa itweho. Guka Fafa. Sisi na meka igana. It's not about me. They lived long. No, even if they lived long. You ask the people. Ona ria twakorire nao. Ni ndakorire Niĩ guka witũ eho ũrĩa ũciarĩte baba no ona guka wa baba nĩ ndamũkorire ũrĩa warĩrire ona nginya cũcũ wa baba. Yes. Sioni. Sioni. What do you mean the wow? Yes. No. Listen. Baba wanyu ithe ndarĩ ho. Eni. Ũrĩa mũciarĩte tiguka wanyu. Ũrĩa ciarĩ. No imagine ati baba ũrĩa ũciarĩte guka. I met him. Hena hadi gikale. Nginya ratama ndigoka ndĩcaiko. No rathuria mo. No, okay, by the way. No, I'm busy niĩ. Rĩu we nĩwe wakorire kana nĩ niĩ? Niĩ ndakorire mami wa guka. Mami wa guka nĩ ndamũkorire. Ndamũkorire ithira mũtirima. Yes, ona nĩ ndagĩkorire. Rĩu no imagine we ti mami wa guka ti baba wa guka wanyu. Tũhorera atĩ nĩ ũrande rĩu. Mami wa guka. Haya akihorera uyu ni baba niguo. Yes. Uyu ni mamu wao. Niguo. Baba wa uyu uri mamu wao uyu uri ni ndamukorire. Kuguo ni guka wao wa baba witu. I met my great grandfather. Etagwo Wilfred Tufunya wa Kamau. Yes, na ngikora nginya so. Yes, nionaga na mam tuhurira thimo. Mam namba kwa 07. Mam no nginya twariria. Na nginya so wa baba ule wari mu South Africa. Priscilla Fukesi. I met in fact ndio so wakorire nao. Makiri andu yake mwaka. Mari na ni matindikire miaka. Matigitindika. They did. It's not possible. Ni wakorire kadiri. Ono kafato thiru umothe wa iruga tutwarane. No problem. No problem. Yes. Nare mo kafi. Keto betwere mwathani wewe. Yes. Usinione hivi unicheze. Kwanza mimi am a cocktail of tribes. Are mo kafi akahikia muzulu tane to hoe. Ndo athaka nani. No so tukibana na kifande yako. Titu. Neo maikarite. Nabea minima no kifande. Neo maikarite. Ogoti ugo kiroko rucio Kana miaka igana mwiroreri akihe miaka. Yes. Ni ndio athoma kana thukuru acokire. Tucokia ngatho. Ose muthuri ucio mukuru. Let us sokia ngatho. Yes. Let us give thanks for life. Nimeona mengi. Niguo. Eli. Sawa. Ndaithathia Ngai. Nĩ twagũtĩĩa mwathani thengiũ nĩ tondũ wa ũmũthĩ.
thengi ni tondu akiheo kia muoyo ona ni tondu wa ugima wa mwiri mwathani ni twagucokeria ngatho tugithie na mbere na mihango ya muthenya uyu twaguthaitha witikire gututongoria nigetha maria tugika mwathani matuike ma kugacira naguo gucio wari tware ku mwathani wonekane twanengera na mwiri moko-ini maku nake murathime no mwike wega ni kuri mataraigwa wega mwathani etikira guka nigetha mahonie ona umeke maundu ma unene ni tondu gwaku mwathani no kugukoragwo na icokio riria ringituma tugie na thayu ona tugie na gweterera twaririkana bururi uyu mwathani ngetha na guthina mbere na kureithia hamwe na aria twatiga micii mwathani tutanitio nao ona aria metarĩte mwĩroreri uyu mwathani witikire gũtũrathimanĩria ithuothe thĩinĩ wa Kristo twatũkĩenda All right, good morning mwĩroreri wa Kameme TV twakao tugikira kanira rucini rungi tariki ni 23 mweri wa November tutigetie thikũ nini muno makiria tuinikiririe mweri ũyũ mwĩhoko witũ atĩ nĩ warahuka wega harĩa hothe ukiri Geto Nonsizi mwari wa Ng'ethe kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu na gaikorwo ndathimitwo nĩ mwathani gũkorwo gĩtũhe kanya gaka tukorwo tukionana nawe rĩngĩ no mbere ndaya gĩteng'a kĩa Mũrang'a wea maina kĩhumo mũcere wa mbare ya mũtaimeri mwathani ndio mwangi nake maina nĩ awa ikuma kuria gwaitanga kuria kaunti ya Mũrang'a wathi haria kiharu wika ikurukithi haria gaturi o haria mukoro nyaga hau ni ugukora kirira kiria gikubatie na wanda gukimenya ni ugukindutia ngatho cia mwanya ritoro wa mitambo-ini rucini rwa umuthi tukenaga muno twamenya tiri o ikiitikira tutirithanie nginya riri kigera thaa 4 cia rucini na no twaririe kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa Xnat Kameme TV Kenya thini wa Facebook yako ni maira kihumo yako ni Agnes Nonsizi muhenga afanda mchezo hakuna mchezo hapa don't joke with me Nonsizi ni akorire guka wao guka wa fafa wao no I'm confused actually from my yes tumanegerie shekeri no don't give the money I get tuwapatie pesa 300,000 500,000 10,000 shillings itabona zukagira hada deni wa mpesa pay bill 155 571 wasoko wekira account mkigo ni Kameme no wekira account na amount ni shilingi 90 na kenda wakoro gikihotanira shekeri ciaku pay bill ne hutho muno makiria na wakoro gikihotanira shekeri ciaku ni 137171 account ni mugekira kigo Kameme no gekira shilingi ciaku 90 ugakorwo gikihotanira shekeri ciaku shiringi 300 ni 137171 account ni mkigo ni Kameme na shiringi ni 99 Kenyan shillings chamuna nene utorora pebire legi yes tono na tatu hele yale ya 1940 137171 account ni mkigo Kameme na shiringi 99 tuga pebil ni 137171 account name warige kiugo Kameme shiringi 99 yes then no riu ino ni wagireire mu 137171 account name kiugo Kameme shiringi ni 99 na orageria maita maingĩ rimwe meri matatu ta makatu na hotani ana either of them neither ni 300 500 kana 10,000 cieta bonathi ugakorwo gikihotanira we uranwo na kindu gigwitwo mathina wambe wifange o hanini uguo pole ithuĩ tukirira ni economy we ugage ni atia mura wifange na githemba tene ni tene thutha ni mugiano ii maundu moke makiagira okwagira kai mau kanyi ni akugeithia na ni maracokia ngatho muthenya wa ira ni marakirina yes na ngai cokire ndwari yothe marakwirwo makinyita itemi gukorwo makinyitanira thini wa kurugithia tawao right ije tocwa na anniversary good morning great team na anniversary twarahuka wega na kwende mwaruredu ngwa Mountain Resort nukole anniversary muheshimiwa Virginia wa maitha gishaga MCs wa Hellsgate na team anniversary yothe anasema leo ni Isa Tibiri murugu twa gikonyo thoko ya Kayore murega rucini maina kiumo na Nonsizi tuned and watching pure tutire na thina ithui nie ndakorereire mami wa guka na ahurukire na 110 years then ni ugukiririkana ni ugukiria yani now we are together you see no oya koire mamu wa guka wao na miaka ya kugere ko kozo na yao no na ucio ni mamu wa guka wao wewe ari kirathi ki dike ndio akoria ogo akoria u fafa guka wa fafa guka wa fafa yes guka ni imagine guka oya akorire riri mami wa guka yes una ora ni akiri mukurakuru oya akoria mami wa guka wao
Yes, kuona ndakire. Wewe nduranyita. What do you mean? Akorie mami. Wewe onake ni orite. Asa ndorite. It could be true. Kamuria miaka igaragia ndoa. It could be. Ona sasa wende wagikorio na gukuru. Mami wagu kari. Niturathirira. Ikara ndoa kagiko kiarituhire ikara riki. Pana, I know what I am saying. Mami. Asa you see no uyu. Mami wagu kawa. Turathirira. Umone Kameme. Today is not. Yes, athige mutambo-ini muno Philip kama wazima na Mwangi wa wendani na kimundu gwikitie witwo Farise guku. Farise is here with us. Yes. Nituge guthina mbere na discussion hiyo. Haha twamitigira. Yes, it's okay. Mami wa guka wao nawe uga ni guka. Fafa wagu. Guka wa fafa sorry. Ene guka fafa. Na kio ni mami wene gu ne? Na muwa guka wao. Sawa tira thira. Aya tugikira thirira tucoke tugikirore maundu maria magikiru uritu thiini wa ngatheti tondu ni maingi. Mara mwina mbia, mara muticionete. Twamuneire guciiko turamuna ingi mwibange. Maundu ni maingi. Maundu bekuo timaringirie maundu ni maingi muno mekuku. Kabisa. Na tuko tukimagario tukagerera mahawa na Farise. Kabisa. Tombe turathirira. Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ni tuthiete wega muno makiria kuri gwa Kameme TV muthegi wa ruriri aria magicera ta muno gwitwo Shiro kubwa seeds muriga good morning professor Raja Naivasha watching ni mwarorete team Naivasha yothe na magie na muthenya mwega muno makiria ati andu aya akuru tareri we ona we kama ukajira kijira ni akorire mami iyo that is possible how did karani ndakorire mami asa mami wa so no okay tena Faris Jane ni gukorika na miaka ine reke ndige utinda gikararie niguo ni nda ti kiuga ati angawa no nginya maundu mathiuria ni ndakorire tiga gutwariria na no ka discussion kega by the way na anyue aria anyume muoyo thaici aria mwinao acia social na agondero mundu auga ni akorire social wa mami wao thie mukamaroraga mukarianagira mugakenanagira ni tondu mundu wina miaka teo kire arabatara no wendo na kuona tucukuru tuothe
tugicokanirira. Faris Jen. Yes. Karibu sana. Asante sana Maina. Uya. Yes, yes. Gwakirwa atia akuria ne Juja. Ne Juja. Juja gutire na oru tika no gucakaya turagicakaya. Ni tondu we lost a young man, a very young boy. Urakireirwo ne hiti kuria gwitu. No apart from that gukire na thayo. Na hiti ciumaga. You know ni kai wigithaka kuria Juja. Ndui na kuria guo kundu gwitagwo muthara ri kwina hiti ciumaga na kuo guo na no wega Maina njuge ati the young man we lost akire ni arari mwana wa the first MCA wa Witeithie tumwitaga SP Mheshimiwa SP, so ngakimera pole muno na umuthi nitugukorwo na memorial service haria Witeithie PCA hakuhi na police station ya Witeithie. Na Maina tondu no wega gukiuga that hiti citiri ya mbere because oguo wanjuria hiti ciumaga ku so no iguite other cases cia andu maritwo na hiti kuri oguo Juja na no wega gukiuga ati ndironire MP witu akirurunganite na andu magithie gucina na magicicaria nikio magiciurage but ndui no wega Maina gukiuga that ucio tiguo wira wa MP because that is the last resort andu mangioya riria gwakorwo ati ni makinya handu ta hau guguo gugakorwo ni matirona uteithio kuri honge cia thirikari iria makire nacio ni tondu kwina KWS na niyo makiagiriire gukorwo magicugurika wira ucio no ni kama komete ni makomete wira-ini but then again member of parliament ucio ti wira wake guthi kunyitanira na andu kururungana ati wathi kuraga hiti. It is your work. Ne aturirikanagia maita maingi muno especially riria oka guku gwa Kameme that they are in the government. Na every MP ena mathina specific maria megwake. MP wa Juja agiriire amenye mathina specific, the most urgent needs ni ati andu akuria muthara, andu arurie, andu amarafa, andu anyasapa ni marario ne hiti. So iria ikarite na president agikorwo KWS de kumuthikiriria ri ndakire president ndigagikorwo ati president no we meraga thie thiini wa bunge hetukia biru ino enge kaiberiria muikarite na president kayo mwiraga ati because your people cannot be dying theu ici kaune kana kanini kararirwo ne hiti. We lost ona mwaka nduhetukite Maina, we lost another man kuria muthara aitwo ne hiti bado tuko so gariguo until when na riria ndironire that MP ni akioya ikinya riu ria guthia ati gukorwo ati niwe arahitana na hiti icire ndirakiuga tondu kamuingi koyaga ndiri Maina ndirauga nie ne ngwandikira marua KWS tumahinyiririe because that is their work matingikorwo baigi marikaraga office makaria taxes na matirahota guthaitira maisha mandu niguru kugikirwo kirugiri maybe kana moke mamenye uria hiti ici igucoka yeni cigucoka githaka because citingikorwo ati every day turariririo ati andu marario na hiti at this day and age Maina, it's just sad na kwa kire mari tugitwo tuhitio tuko kamuingi ndu oguo koyaga ndiri no ru nona iyo ni gukorwo njira riu ya gucinira complete yani yes iyo ni the last resort yes koguo before to andu makinyete hu tondu riu ri mundu he andu makinya makaga matikwirorera na ni wega KWS kiambe menyo ria gwika yes kaba andu ya maragithinio ni ndugu tondu ucio ni indo mekurirwo ni indo makwirwo no riu aya marario ri I think that is very urgent. Thina gwitu mura no ti gwitu mwena gwitu ni miene ko na thina wa ndugu theru ndakigwa ni mokire haguo mugakicinyita gwiro iria kate no tigurenderia muno tukwĩhoka guku kwanyu nĩ kurorwo nigetha tutige gutemio ya andu yes Maina oko ni ithaka ci ungibatara kubieko ikibieko itici giethu tondu ona tha icio ngirora ri ndironire nginya gugicinwo magakuragiuka kuracinwo kuria hiti icio cikaraga but niwe ni urona uria kuraura so how long will it take before gukuhethuka na ihenya ikiria icio ihethuke na wona hiti icio ni ciacoka so reke tukorwo na what we call responsive kind of leadership tukorwo tuage gukorwo na kindu kiria gitagwo tondu mostly what I saw it's not responsive ni reactive ni tondu ati kumundu ni kuri kana kario ni hitire reke riu twikio but wagiriire go think way beyond na we mutongoria no nginya
no nginya witikire ati you must be thinking way ahead of your people ni tondu ngihota gutongoria andu na wi haha nao you can't see mbere yao kidogo ya tutongoria tuthiku ono kone wa KWS tukirurugania eni magitwire uria marenda MP go tidagika press conference kuga KWS ni morire ri I don't think agikoni wira wa complain ithui andu ajuja we will complain on our behalf ucaguritwo urute wira na ndugagikorwo gicomplain ati ithui tukicomplain yes family yo irokigea na kumiriria ni mama toro korwo magitigwo ni mwana wao yeah and it's very very sad nekio raigua nginya ndambiriri kwaria guo tondu ni undu wirua muno imagine mundu atete mwana wake a very promising boy ugatuika ati ni ario ni hiti ni oru muno na tirita ria mbere kana riake sure aya ni ndeto ino ni tukuthi na mbere na gukimenya uria igukorwo githie na mbere na gukirorwo ni tondu tugaga gutire mundu agirwo kurwo gite muoyo wake ni tondu wa negligence ya mundu raheo mushara no igoti acuririe ainuka kogo KWS okone wa visit ukumakira na haria Juja no hau uguo hicingiheire yes makirwo hau maikarage hau to nginya maikare metito acha ni twingire thiini wa gatheti ni citu yes maina tumona discussion yuma hahana ni tondu mahire ndikwera kwambiriria guthie nayo no reke tondu twingire thiini wa gatheti ni citu ni tondu nao blame game ni yathie haha andu irathie blame game nayo ingihite muno governor yes marera deputy president yes atiriri ndaiguire ugo ni mwarekereria ki heya bezo ciaro nino itiramenyekana na kuria ire na riu muthenya wa ira kanjo ya governors ni marakorirwo iretwo guns blazing marokire marurite ta ngombe catha gani giagana gwakana ciekiria cirari mucingo koketwo mundu ena wake riu ri marugire atiriri yes gutire besha mamukirite kuma kuri thirikari nene yes kuma kuri riu no mya deputy president nyere gukorwo akimreka muno magavana akiuga mahuthire besha iria mahetwo gukorwo magiteithiriria kuhurana kana kungethanira na muniko kana muyuro wa mai uri wathie na mbere na kuumira bururi na riu ningi gacagwo ni akorwo akimera hatiriri ngai tahuthira ikiria mwira kio gwekire uguo maina iyo I think on Tuesday the deputy president ni athire kuria Garissa na akiariria andu ni amerire ni government kiria national government ni irekereirie over 10 billion cia gukorwo makingethanira na maundu maya ma El Nino uririkana kuria Wajir 2/3 of the county is already submerged in the water 2/3 na agikiuga ati na andu ngiona ni makena muno it was a moment ya andu nginya gukorwo makimushangiria for the first time ndire ndona deputy president yakiaria andu makamukenerera uguo because andu akuria Garissa oni ahinyereriku kwaria mamaina so akiruga makiuga ni marekereirie as a national government ni marekereirie 10 billion over 10 billion cia gukorwo ikingathanira na maundu macio ma El Nino but then again yesterday riria kurari na mucemanio kuri uguo gwake Karen ndiraigua auga gutire bia ta icio ndekererie so ngariguo kai deputy president uria waragia Tuesday no uria uraragia irari truthful man kari andu kari two different people but then again maina ririkana ati ni gukoretwo na a lot of problems na andu ni mara complain muno ati government iria ikuo umuthi uyu ni atwikire government ya maheni na niye ngeciria these people they have completely forgotten that they are actually in the government ni tondu tene no kwaria maragia uguo wonire deputy president yakiaria kuria Garissa ari iguru wa ngari but makariganirwo ati waria wauga ati ni murekereirie 10 billion you must now sit down umenye kuria 10 billion icio ikuma maina before maundu maya ma El Nino mokite on 26th of September ni kwari na mucemanio wa all the stakeholders nikio tondu ni gwagitwikite El Nino ni guka all the stakeholders na the deputy president niwe wari chair wa mucemanio cio because niwe wagiriire gukorwo akingethanira na maundu ma mitigations riria twina such calamities iroka na gugikorwo ni kurahetukio gugitwika ati ni kuri bia ikuhetukio kuri ngeigua nginya the then CS wa semi-arid and arid and semi-arid areas akiuga ati they need 9.3 billion cia gukorwo magikushon andu aria magiikaraga na kuu north eastern ta riu ta kuu Garissa
gugicoka gugituika ni kuri mbia cigugikigwo kando 62.58 billion. So maina thaingi ndeciria na gugituika mbia icio ni ikurekererio. So the question is, where is the money? Because agikorwo mbia ici ni kuratuika ni ndekererie ri, and this is the deputy president of Kenya arauga ni marekereirie 10 billion na nao ni governors marauga gutiri kindu ta kiu ithuĩ tuonete. So where is this money? That is the question. Na twacenjirio ha president yokaga gutiri na eronino gwĩcia unio maundu mambia guthii makiambia kũrana. Ni no ririkane ati niguo twikite ati because it's very sad that most of our especially head most of our political leaders marenda gukorwo makiheana what we call the expert opinion on matters they don't have expertise in. Tondu riu tariria president ya gucoka akariria andu akauga hiyo na turahoire ironi nona ndi gukorwo igiuka no brai gukorwo inene kidogo. But nan the meteorological department ya andu aria turihaga andu aria mathiete thukuru mageka ma degree nekio matwirage uria wethe guthie. You are brushing them off ukauga gutiri rotocio guthi na mbere. So ugikora some of the governors aria makigurite boti na tukiaria haha magikirigwo kaigo guthia atia ningi. Now right now as we are speaking, Wajir kugiendelea kura uguo, the whole county will be submerged in water. Igukorwo ati gutiri na county itagwo Wajir, because all of it igukorwo imaini. Ndakwira 2/3 of that county iri already 2/3 submerged in the water. So andu maraikara the other third. So like gukorwo ati kwina wigirire even in our leaders. Let us not give opinions on matters we don't have expertise on. Yeah. DPR mera atiriri. Yes. Mahuthira kiria mena kio ona ngikorwo mbeca iria mena cio ciari ici cia equitable kiriari shareable revenue. Yeah. Marero riu abai muhuthire mbeca icio ona se emergency moye ona kure kungi mungiona kindu murute kuo twambe tuteithiririe aria affected. Twambe tuteithiririe hau because andu nima remember that maina already right now ni andu 70 ni makuite ni undu wa muihoro wa mai. Ni uronire kuria Kongowea andu magitwarwo ni mai thoko-ini literally ati mundu thoko-ini uguo akikora gugakorwo ni kwagia na muihoro wa mai na mundu ni akuo. I saw that video mundu akigeria kurutwo mai-ini athiete na direciria mwanake ucio arari ready probably gukuo ni mai macio. So it's very very important that also ginya our governors makorwo magikira mitigation measures. But then again no ginya twiyurie andu are not Eastern because we give them a lot of money. Nitumaheaga bia cia equalization fund. Guoka kiangazi no tumaheaga. Then again riu niguoka El Nino, they are still crying. No ginya nao magavana maya makorwo magikorwo na wigiririku ni tondu angikorwo matingiona mbere ya calamity makorwo ni mahota gwikira mitigation measures, then they have no business running for this seas. Yeah. Ni manogi makome na meciria madadu kugukira andu aria maratongoria. That is exactly what I'm saying. Mena ginya mbeca na tibia ciao ati mundu ni ekuhara ni mbeca cia kaunti no we project temwe uga ni damu gwaka demu nene muno. Exactly. Ona no magi tuthondekagira riu thitima riu nio magi tuthondekagira ko kundu kuu kwaura kwi brere ya mukagiro ni andu acio ni mbura ya magegania. It's very heavy rainfall. Watu akwara ngariyo aria magegania na bia turamahe fiu maina na mbeca turamahe fiu no uririkane ginya this formula ya gushare even the revenue ya bururi it favors them more tondu kuu gutire na andu aingi. So where are they taking all these monies? No ko tungikiaria miunganiria ya magoti ni ugukiona na no undu funny when they talk the leadership ya North Eastern they equally. Yeah, kuri ko tirimaga nako acha andu mendia ngamira macio agirira cuka-ini bia ciothe na riria meka press conference the leadership ya North Eastern they don't do it from that place. They do it from here Kileleshwa. So like andu ona magicagurana because it's now very important mugithi gucagura mutongoria rorai mucotongoria wina hakiri na mundu ungihota kumutwara the next step. Gwiciria ndu mauti Kenya ni kwera gwake tuthure onake athia kari yange no koru kumu gati tuthure onake athie Nairobi nake akura Nairobi nake athie Nairobi no korwo maugaga moka Kenya by the way mena ku uguo maugaga ni menda Kenya waje tuchague huyu aende Kenya haya tuthi na mbere tupeleke report ingi haria rugongori. Yes. Gazeti no ya People Daily haria rugongo
turona horogie abunge agicigo gia Central gukorwo makigomana muthenya wa ira. Abunge marari kenda mara atumia ne abunge atumia othe, all of them hena nginya human rep na atumia agitugithurite ta abunge marakorirwo makiuga atiriri woi atiriri gikundi gitari gitikiriku kia mungiki ni gicokereirie gicigo-ini gitu na tukorwo ona gikorwo thirikari ni irona gukorwo teranyagia kana teragira kiene undu uyu ati kwina haho ati gikundi kia mungiki kia gukorwo githii na mbere na kugia na miri na ni ati kwina micemanio irekwo kuria andu marathie na mbere na kuingirio thiini wa gikundi-ini giki na roho tukerwo ati ni mambiririe gu take over sector ya matatu kuria miene tiganite mandu maretio besha na andu a biashara magetio besha nigetha mathie na mbere na kuhura biashara ciao. Yes, Maina, na uyu ni undu wina kieha muno, especially to me, a young person. Ni tondu riria kuona atumia macokanirira, this story is going to be very much emotional. Ego turn very emotional very fast. Ni tondu atumia makiaria ni marauga kwina nginya cases cia andu kuripo ni andu aya makiri members of these gangs. Na ukiririkania ati Maina miaka mihituku just the other day ni kuri hindi turanineirwo mbeu njithi nyingi muno marahuragwo rithathi amwe makora. So it's very important that maundu maya mekirirwo kinyi especially right now before mathiete handu gutwike ati ni twambiriri kurogota youth yaitu na guku barabara. Remember that Deputy President mwaka uyu kiambia ni augite ati andu acio othe meikundi-ini icio ni magubangirwo ria makuninwo. So it's also very important nginya andu aitu makorwo makimenya the young people and these ni ngukimariria ndimere tondu gutwikaga mucera na mukundu akundukaga take ni wega wiyeheranie na mundu wanakuruhanio na such membership ya gangster ici ni tondu riria probably wona maundu maya mambiriri kwariririo ni atumia gugatuika kuri na extortion irekwo thiini wa public sector, thiini wa construction industry, ati ndungiaka handu umuthi utonete nyanake cioka cia kwira ndungwaka guku utatuonete murangano ngari yaku ndigukuua kuma Nairobi nginya Ruiru kana kuria kungi utatuonete kindu gugatuika ati kwina cases cia atumia na tuiretu tunini kuripwo ni the members of this gang. So na ni ukuona nginya president on the same page hau uguo page 8 ni ukuona akiuga ati president accuses politicians of using gangs during polls. So ugakiona uyu ni undu probably waikanirio guo tuhota gukorwo na a case teria rariho miaka irahetukire ati wewe mwanake munini mugikuyu wonwo ugicera na mundu fulani weo ukamenyekana uria ukuragwo. So it's very important even for young people maikare makimenyaga ati riu haria turi ni horu muno na maririkane ati tithwe twina ruhiu rwa wathani thiini wa bururi uyu. Anybody else can do whatever they want with us. Ndio tufati yokorwo kimurikwo muno makiria nigetha tutigacoke handu twari matuku marikitie guthira. Yes. Tuthi na mbere na gatheti tubrike karatathi ka namba 2. Yes. Karatathi ka namba 2 karario horo wigie mutumia turetereire muno kuria thiini wa kamiti ya bunge ya energy. Yes. Nigetha akorwo agitwirwo horo wigie 17 billion. Yes. Na turakirwo muthenya wa ira mundu gwitwo aretwo Njeri kana aretwo atia? Atako Ann Njeri. Ann Njeri Njorogeri. Ni aragire gukorwo agikinya mbere ya kamiti ino ya energy na kuria kuratwikira ati ndiraigua gora ndahota guthia ngatia na ndetwiro ni rakorirwo kirakaria abunge aya na njira nene makiuga ni kurega ararega ni kung'athia guthie mbere yao na kuria riu mehitite gutigirira ni acario nginya kinye mbere-ini ya kamiti iyo nigetha andu mamenye 17 billion niki kirathie na mbere. Yes, Maina ona ni ndiretereire muno kuigua ntondu I would want kuigua mutumia uyu uri angirerire departmental committee on energy iria gikoragwo igitongorio ni MP wa kuria Mwala witagwo Vincent Musyoka. Na andu acio ni mararakarire muno tondu finally mutumia uyu kuratwikire aratumire mawakiri arauga we ni murwaru muno ndangihota guka. But then remember that just the other day mutumia uyu ni arariirie andiki a mohoro na ni kuri maritwa aragwetire ni arakigwetire ritwa ria mubunge wa kuria Kapseret witagwo Oscar Sudi ni aragwetire CS wa energy mundu witagwo Davis Chirchir arauga ihi ona ni etirwo mucemanio
maundu macio marorwo uria maguta maya ma 17 billion uria kungithie. So ni ndiretereire muno uria kwira mbunge because the representatives that we have baguturiria some of these questions king'ang'a-ini ni mbunge na riu riria atanekinyia ri hagakirehe thina kidogo maina ni tondu 17 billion tibia ni na ni ukiririkane story yo ri irathi ni kuragituika ati kuri mbeca ciarutirwo thiini wa what we call the consolidated fund bia cirathio ingi na ingi billion 17 o irici koguo gwatuika there is a very good connection ya bia ici na mutumia uyu. So I would want ona ni kuigua na nikio ronire nginya mbunge marakara makirigwo niki wakireka guka gucokia ciuria. In fact one of the members that committee araugire kone ni mutumia uyu ndina 17 billion ndingiatumira 1 billion kwandika madagitari mtuke na moginya haha thiini wa kiria so that kumenyekane bia ici kana ni ciakwa kana ni ciene because you remember that the Anne has ni ala insist muno ate bia ici ni ciake na ni maguta maya ni make so gugakirehe thina muno na ni kurorio ciuria gukorio kana maguta maya akirehire in Kenya shilling in dollars kana ni yari marua maria mundu akiandikagirwo ma credit so gugakirehe thina muno but I'm also hoping that we can get to the bottom of this maina ni tondu riria kuigua ati in our consolidated fund ni twate 17 billion na cigacoka cikonekana ta cirĩ na connection mwena ungi ici ni bia cia Kenya nitwerwo bururi ti mwega yes tunyitie mucibi ndunyitie mucibi ega 17 billion mundu wina 17 billion no agurire mucibi mweru no agurire mucibi ne hio marima mundu ohagire hagathia-ini ni undu we tikuwega baira ndetuni no karata kana baigirire Kupet irenda JSS ikoro gitoro thiini wa secondary matirenda ithie na mbere na guikara kuria thiini wa primary na uguo ni maratindikiriria andu aya megwitwo JSS riu twikinyite grade 8 January mako magithie grade 8 makorwo magithie thiini kana makorwo gukira mfango uria makorwo magitoro thiini wa secondary meheri kuria thiini wa primary school yes na uhoro uyu wothe utongoretio ni MP wa kuria Emuhaya ndakwirire MP wa Emuhaya uria witagwo Oboko Milemba niwe Kupet national chairman koguo ni urakiona he is very well versed na maundu ma education so ni arauga we yes ni arathingiriria muno ati uhoro wa junior secondary urutwo thiini wa primary schools ni tondu the primary schools citire na capacity ikorwo igitwarwo thiini wa secondary schools ikorwo ati mundu hau niho ariambagiriria secondary school agithii uguo akauga ati unless the government is ready gukorwo makiandika another 85,000 teachers then gutingikorwo ati mena uhoti the primary schools citire no uhoti wa gukorwo cikihando junior secondary schools na ukiririkane turio hau maina kigeranio gya KCP na KPSEA kirauma umuthi koguo these are developing issues thiini wa education sector na nitwecigetereire muno tuone uria guguthi na mbere yes aya thiini wa karatathi kana baithano karario horo wigie mundu gwitwo DCI ni ODPP na mundu gwitwo igoti igoti ria kuhura na ngukumi muthenya wa ira ni rirareganire na riendekithia kana ritana ria DPP ria kweheria thitango kuri mundu gwitwo Anthony Mwaura ari board chair wa kuria gwa KRA hamwe na mutumia wake na andu matiganite thiini wa cira-ini uria ugomeire kana uria kuruhanetie nginya uria wakire governor Nairobi Mike Sonko riu mucirithania aretwo atio aretwo ni aregire aretwo atiriri aretwo Eunice Nyuto araugire atiriri ndeke burenda tweherie cira uyu thaici arerwo twandijani arauga asa cira ni uthie na mbere no nginya uthie na mbere ni tondu cira uyu by the way maina ko ni ukoretwo kiufuata ni wadijonetwo maita maingi muno in attempt to teria attempt iria yakionekana tari cira uyu urekienda kuninirwo
and especially tondu no ukirikane mundu governor wa hau gabere mundu gwitagwo Mike Sonko. Right now he is in what we call politically right function ya andu aria maragitongoria. So igakihana tarageria kuninirwo cira, na this has been very rampant especially in this government. Ukona ati mundu ari ndakacira handu ni ndakwirire that deputy president ni ehereirio cira uria wake wari wa 7.4 billion. Mundu gwitwo CS Aisha Jumu akiehererio wa 27 million uria gwatuikaga ni aungumanetie kuria riria ari MP wa Malindi. Na riu ni urakiona nake Mike Sonko riria ari governor wa Nairobi ni gugituikaga ni kuri handu akuruhanirio na fraud ya na tugite 357 million. Na mari na mundu gwitwo Anthony Mwaura uria wari board chair wa KRA. Na the funny thing ni ati Maina riria kula mucirithanio yo araugire case ni no nginya thie na mbere. Prosecutor uria urari na case ino etagwo Alex no kurarorire arathie nja. So do hatari na prosecutor do ngi prosecutor case. So the hope na no uririkane tukiuga uhoro wa DPP mweru tondu twakirio haha tukianalyze muthenya uria president akinengeranire ritwa riake ngikwira we are really hoping that DPP uyu mweru ni agukorwo agi prosecute some of these cases fully. Ni tondu riria andu matembia bururi watembia and you are telling us reke to withdraw ciro you reke twambe twaranirie na guku nja. Direciria you are being fair to Kenyans and especially right now riria turerwo ati hihi ona bururi twakorire ikumbi ritari kindu, but then again ni urenda turekere aria makeire na aria tukiri na evidence ati aya ni maikirie guoko kiria bakuri-ini ya mwana. So it's also very sad na ngaki hope that office ya DPP ireko ikimenyaga uri ereka because agikorwo ni probably the government irakimahinyiriria then tukimenya ati how tutire na office ya DPP. Yeah. Independence ya ODPP ne thiuo ni ita state capture. Aya state capture na tukora ndeto tondu na ni njikiririo ritu uhoro igie uria mbeca ikoretwo ikiura. Yes. Na thini wa gatheti ya Daily Nation koguo tukiuma tuthimwe kwa muginya gatheti ya Daily Nation na no ukorwo githii na mbere na kwara na ithuĩ kuhitukira kule kwa Facebook Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa no wega nguririkania ndi na mbeca ciringi ngiri 305 na ngiri 10 cie bonathi kuhitukira pay bill ya 137171 account name wandike kiugo Kameme wikira ciringi 99 na nigetha wihotanire ciringi ngiri 500. Tengera thini wa thimu-ini yaku haria ha M-Pesa pay bill number ni 137171 account name wandike kiugo Kameme wikira ciringi 99 wihotanire ngiri 300 ngiri 500 na andu kiheri ni megukorwo makihotanira ciringi ngiri 500. No uko gwa Kameme TV ugikorwo wina mwago tocio tugithie thini wa maambura ukorwo githagatha wega pay bill 137171 arega kiugo Kameme ciringi 99 nigetha ukorwo ukihotanira ngiri 500 kana bonus ya ngiri 10. Tuthini no gatheti ya Daily Nation karatathi ka mbere kararia uhoro wigie kuria gwa Shakahora abotige na kuu ni twaritio wa Shakahora muno na nginya tha ici maturagwo magoti-ini tondu tuthi hari iguru harauga how treasury gifted farm 5 billion for air na tukakirwo hauro yitenda yanegeranitwo mwaka wa 2009 to build an alternative data recovery center kuria mwena wa Naivasha na iretotia South Africa na mabire yari ya milioni 800 but now has ballooned to 5 billion. Yes. Notoro tiri na besa. Ni gutire na bia. No ogena kuma girigire na kenda kutuma milioni 800. Yes. Leo turari horo igie billion 5. Yes. Na tukakirwo uria to gifted. Leo hau ndire kuheana twaheanire because one the reason why gatheti irauga ni gifted because one tutire na data center yo gutiri handu tungimiona ati tukiuga ati data recovery center ni tugithondekete gakinya handu fulani, so we don't have it right now. Na nikuragituika ati bia ni twake no kuriha turakiriha ati yari tuike ya milioni 800
but then again they, up to now nä tå kä rä hä te birioni 5 na these are some of the cases maina ndĩrakwĩra that ciagĩrĩire gũkorwo igĩbuatwo mũno and especially right now rĩrĩa tũrauga atĩ bũrũri ndũrĩ na mbia because agĩkorwo tũriugaga bũrũri ndũrĩ na mbia na arĩa tuona mũndũ oya kĩndũ fulani twamũtwara kũrĩa igoti-inĩ gũgatuĩka atĩ kesi yake reke twambe tũmuohere nke twĩcirie ũhoro wake then ĩgagĩkorwo nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno and especially maina that ũkuona atĩ we were supposed to have that data center rĩu ona kaba tũngĩragĩtuĩka atĩrĩrĩ this data center nĩ njake no nĩ twakĩrĩhire goro now we don't even have it nĩ ihana demo iria cia aro andiki mwarere cia aroro atĩ tuoria 63 billion kũrĩa ciathire twatwarirwo handũ he gĩthaka tũkĩrwo nona haha nĩho ciagĩrĩire gũkorwo nona haha ũguo haha nĩho ciagĩrĩire hena mĩkigi ĩno mĩingĩ gĩthaka-inĩ gĩkĩ rĩ handũ haha ũguo nĩho ciagĩrĩire gũkorwo so it's a very sad state of affairs maina na reke tũkorwo tũrĩ serious but then again when I look back ndona ũrĩa president aririe ũhoro wa corruption rĩrĩa oririo atĩ nĩ makinya marĩkũ gũkorwo agĩtacũkia kũhũrana na corruption in his government augire corruption ti kĩndũ kĩngĩmũgiria we akorwo akĩruta wĩra so when that happens na nĩ mũnene wa bũrũri ũrauga ũguo rĩ then it leaves very much more to be desired maina tũkũnagwo ũgĩthiĩ tondũ kaĩ Tuici ndirokagega riu ri goru muno kunyitanite biu ni kuranyitana yes karatathi kana namba ithathatũ ati no tax cuts yes as stocks team releases report Saturday yes ni kurigana kurari na mathireti watuika riu ri ni ro tutiga saina report ehe ni tukururungana na kuratuika riu no gitweke ndeto ino kirakorwo gigiethwo no mundu gwitwo Njugu na Ndungu nyakorirwo akira timu ino horo igi maundu ma magoti tafadhali tutikariririo na hadi hanko tutirateithania Maina, it's so sad especially na tondu no ukiririkane ati one of the things iria cira discussagwo kuria ni National Dialogue Committee ni the cost of living na the cost of living ithiete iguru ni undu wa taxes iria nyingi muno government ya Kenya Kwanza ikoretwo ikiigirira mu Kenya wa kawaida na so one of the demands mundu gwitwo Honorable Raila Odinga arari nacio ni ati no nginya twambe tukorwo tugiciria horo wa these taxes ciambe ikorwo ikirengwo ni tondu riria maguta marutirwo from 8% VAT ya 8% nginya 16% ni urakiona haria makinyite and it's so sad Maina that riria ithuĩ a Kenya kawaida turerwo ati thogora wa muturire tutingĩnyihanyihirio ugakora ati Budgets and Appropriation Committee ni mongereire office ya Deputy President bia igakinya 3.5 billion nginya 4.2 billion nayo budget ya State House ikarutwo 6.4 billion igathie nginya 9.9 billion na woria thiini wa bunge because they kurakiri na those kind of questions ukaigua the chairperson uria wikarire kiria uria wikarire gite thiini wa committee yo mundu gwitwo Honorable Ndindi Nyoro akiuga ati budget ino tuongerera ya State House rate will enable the president akorwo akihold more meetings na akorwo agiakirwo pavilion njeru so no nginya twiyurie ta mukenya wa kawaida what is more important the president having a new pavilion kana mukenya wa kawaida gukorwo akiona ati ni arahe mwana wake kindu gia kuria before athiete gukoma yeah so our priorities and especially the our government geciria nie cire upside down yeah ndeto ne ndeto yo kwemakania tondu twakirwo twinyitie mucivi hau niho hena thina rero winyitie mucivi no mundu ungi akerwo ahingure wake ahote kuria wega ya ahingure akiate tora marima na gukuru mbere riu ri ati abuge mara guthie Saudi Arabia na kuria Russia enda guthie gwika benchmarking menda guthie kumenya deal no ya bilioni 17 cia magutari yes riu mambia menda guthie Russia na kiria Saudi Arabia guthuthuria ndeto no ya maguta guthuthuria horo na gatheti no ya The Standard ndagika imwe na nuthu gatheti na The Standard yari horo bigie maundu megie Eronino na ndugamano ya ekuo gatagati ka magavana na gatagati ka deputy president magavana magithina mbere kwenyeria ati gutire kindu makiamukirite gya kumateithiriria guking'ethanira na breno irathie na mbere na gukiura ugithi haria kianda kidogo thini wa gatheti no ya The Standard ni ona horo igie rivoti hau irario horo bigie deal
kana ohoro wigie uria kuri Uganda marageragiria maguta guku na turirwo ati bururi wa Kenya tuhota gukorwo tukiurwo ni besha nyingi muno makiria angikorwo ni magukorwo magitiga kurehera maguta mao guku Kenya toria merega gukorwo makihituka thini wa bunge yao na ni mamaina that has already happened. Uganda has already cut ties with us. Bunge yao ni iragivotire na irauga riu ithuĩ tutireguraga maguta through Kenya. They are heading to Tanzania. Riu maguta mao marihetũkagĩra port ya Tanzania. But then again also no wega gukira mu Kenya because riria economy ya mismanage we mu Kenya umenye we ni we uri hinyiririka makiria icio ni bia twamba twate iria ciragiukaga kuri ithuĩ through gukienderia Uganda maguta tondu ni ugakimenya ati Uganda is a landlocked country matikiri na coastline yao matikiri na ports ciao and then Iran ndironire other 4 countries Rwanda, Burundi and 2 other countries onao ni maraingirire itari riu ria Uganda ria kuga ati maguta mao riu matirihetũkagĩra Kenya anymore. So those are amount of money tugukorwo tugite riria deal teno igukorwo igithuka. So we mu Kenya uikare ukimenyaga because government we ni wira waku kumeiga msasa kumenya uria government ireka haha na haria ugakimenya ati economy ya Kenya yahota gukorwo igithie kirikagira ni undu wa the policies iria government iratake. Nenda tutuguthi na mbere na gucimurikanga tutingirikia ciothe ndona maundu ni maingi muno makiria na tutingihota kumarikia na ndagika citu nacio no kwa ihinda riri tukorwo tukiinikiriria. Gacokia ngatho muno maina ni undu waku na mundu gwitwa Agnes Nonsizi na management yothe ya Kameme TV ni undu wa mweke ucio wa guka tugakihota kwaririria maundu haha andu ni aingi muno kuria mutambo-ini maranjira twi hamwe muno but then again digia guki appreciate athuri meho akuria oguo Kikuyu Council of Elders ni most of them aria mari members of the governing council ndirona makinjira me mutambo-ini matongoretio ni organizing secretary wa kuria Uasin Gishu witagwo Peter Kaguru na our national organizing secretary mundu witagwo Elda Gateru. So ngakimageithio the ngamera thengio muno ni undu wa gukorwo mwi mutambo-ini mweshimiwa wa kuria kamukunjire mundu witagwo Kiminda Mucirire aranjira nake akona sisi sana koguo ngakinyia ngeithi icio ciao na ngamera asanteni sana hari mwiroreri witu ni undu wa kunyitanira na ithuĩ thengio muno na haria hothe urithie kurimia gukumia asante. Thank you. Nwega muno mukiria Faris wa guka tucire no tuthie mbere ukiara nema nwega muno mukiria no tugukorwo tugitirihira ciĩgiĩ njuke muhungairwo thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ nigetha twambe tuikirie tucokerere na kayuka rũrĩrĩ tumurike meri mathatu mengi uria biacara ithiĩte na mbere na gukihutio ni economy ya bururi uyu ndugathie kuraihu na nguka na mbeca noni no gukunengera mbeca icio ni turoka. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system